Maria tukuhaririirie inoro miaraho igeranio cia arutwo a irathi cia grade ya gatandatu na ya kenda kwanjĩrĩria guothe bũrũri-inĩ. Aruti wĩra a posta kũigamirwo thĩ taũni-inĩ itiganĩte magĩtetia kwaga kũrĩhwo. Athiriti a thirikari gũtetera thirikari kaunti-inĩ ya Murang'a. Na aikari a Ndia kwĩyakĩra ndaraca thutha wa makaya kũrĩ thirikari kwaga kũiguo. Gather cia mwanya mwiroreri-inĩ kũnyitanĩra na ithuĩ na makĩria rĩrĩ station ya Inoro TV ĩrathiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 10 ya umemerekia ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ. O harĩa hothe ũrĩ tũgaũtambũra na tũgaũcokeria ngatho nĩ kũnyitanagĩra na ithuĩ na gũtwarana na ithuĩ tũgĩkũrehera mohoro na marĩa marathiĩ na mbere kũhanĩka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Gĩkũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma Inoro mĩaraho niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Na tukianjĩrĩria na mohoro marĩa marathiĩ na mbere kwĩyumĩria, aruti wĩra a rũhonge rwa posta kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ manyitanĩire na arunao thĩinĩ wa bũrũri harĩ kũiga mĩro yao thĩ makĩhinyĩrĩria thirikari kũmarĩha mĩcara yao ya mĩeri 6. Kaunti-inĩ ĩno ya Nyeri aruti wĩra aya matabanĩtie mũrũrũngano nja wa wabici ciao kũrĩa mehĩtĩte kwaga gũcoka wĩra angĩkorwo matikũrĩhwo thithino yao. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo nĩ tũrakũnyitanĩra nake atũtarĩrie marĩa marathiĩ na mbere kũu kaunti-inĩ ya Nyeri na harĩa mũrũrũngano ũyũ ũkinyĩte. Theuri, mwaro nĩ waku. Thengiũ mũno ũranyamũkĩra wega kuma kaunti ya Nyeri na mũthenya wa ũmũthĩ aruti wĩra a rũhonge rwa posta nĩ marokire gũkorwo makĩiga mĩro yao thĩ na makĩrũrũngana magĩtetia mĩcara yao gũcerithĩrio mĩcara yao kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao imagĩtwo nĩ maũndũ marĩkũ maya maragĩcũngĩrĩria o kwa gũkorwo matarĩhĩtwo kwa ihinda rĩu rĩothe. Thengiũ mũno kwa Inoro, hino njĩra nĩ kĩrathiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ twĩna mũgomo gũkũ nĩ posta Nyeri, tuna mũgomo nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtekũrĩhwo mĩeri 6 na rĩu nĩ tugĩte nĩ twakinya mũico tondũ rĩu nĩ mathĩna nĩ maingĩ mũno tũtarĩ na mĩcara. Na hihi mathĩna marĩkũ mũragerera hĩndĩ ĩrĩa mũtarĩhĩtwo mĩcara? Mathĩna nĩ maingĩ mũno marĩa tũragerera tondũ okorwo nĩ ta nyũmba tũrakorwo na rent arrears, mathukuru tũrakorwo twĩna balances, maloni bado tũtirahota gũkorwo tũkĩrĩha na maka-accumulate mũno ũhoro wa interest. Yes. Thengi mũno ngogeni na mũthuri ũngĩ ahoguo. Hihi nĩ mũgeretie gũkorwo mũkĩaranĩria na mũmwandĩki mumeongea na mwajiri wenu kuhusu malalamishi yenu? Malalamishi sasa ni mara kama ya 3 kila saa mwezi 6 na tukajaribu lakini hawatusikii kabisa na tunaumia kabisa. Sasa hizi mtu kama mimi nimefungiwa nyumba nalala nje na wengine je, so tungeomba watulipe mshahara yetu turudi kazini, na wanataka by saa moja tukue kazini. How will we survive? So mimi naomba tu watulipe mshahara yetu tumalizane na wao tufanye kazi kwa bidii. Na wakikosa kuwalipa ile mshahara yenu mtaendelea na mgomo? Tutaendelea na mgomo. Thengi mũno ngogeni na mwanake ũngĩ ahoguo. Hihi mũngĩenda mũmwandĩki akorwo agĩkate nĩgetha mũkorwo mũgĩcokerie wĩra? Tũngĩenda mwandĩki atũrĩhe mũcara wa mĩeri yothe 6 kuma matirĩ maratũrĩha mũcara, koguo tũrauga mũgomo nĩ nginya matũrĩhe mĩeri yothe nĩgetha tũcoke wĩra. Thengi mũno, acio nĩ aruti wĩra thĩinĩ wa rũhonge rwa posta arĩa makiugĩte magũthiĩ na mbere na kũiga mĩro yao thĩ nginyagĩrĩra thirikari ĩgakorwo ĩkĩmaigua kana mũmandĩki akorwo akĩmaigua na akorwo akĩmarĩha mĩcara yao ya mĩeri 6 ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ atarĩ aramarĩha, na nĩ mweri wa 7 makĩingĩra na makiuga atĩ no magũthiĩ na mbere na mũgomo nginyagia makĩrĩhwo. Kuma gũkũ kaunti ya Nyeri, gĩcokia Moro studio, niĩ ngetwo Theuri wa Mbogo.
Thegio theuri wa Bogo nĩ gũtonio ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kũu kaunti-inĩ ya Nyeri. Tũrĩ riboti-inĩ ĩyo na waruti wĩra a rũhonge rũrũ rwa posta wabici-inĩ cia Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matabanĩtie mũrũrũngano magĩtetia kwaga kũrĩhwo mĩcara yao kwa ihinda rĩa mĩeri 7 rĩu. Makĩrũrũngana aruti wĩra aya makinyanĩirie na atongoria a kĩama gĩa gũtetera ihoto ciao maugĩte makoretwo makĩgerera ihinda iritũ matarĩ na mĩcara yao. Ona thengia gũkorwo makĩruta wĩra hatarĩ na gĩtithio kwa ihinda rĩa mĩeri 7 rĩu. Morĩtie thirikari hamwe na honge ingĩ iria ihũthagĩra ũtungata wa posta gũtigĩrĩra nĩ marĩhwo marĩhi mao nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wao hatarĩ na mĩhĩnga. Na nitukoretwo tari arihe mishara itu kwa ihinda rĩa mĩeri 7 na nĩ ngũririkana wega ihinda rĩa mũico kana rita rĩa mũico kũrĩhwo mũcara nĩ mweri wa 3 na nitukoretwo twĩna mathĩna na moritũ maingĩ mũno nĩ ũndũ wa mĩcara. Ciana ikaingatwo thukuru, ciana ikahingana mathirĩ ma cukuru, tukaremwo nĩ kũrĩha nyũmba iria tũikaraga, tukaremwo nĩ kũhingia maũndũ marĩa ma bata mũno ta mĩhumbĩre itũ, ona gũthiĩ rĩngĩ mathi, ona mĩrĩre itũ yakorwo nĩ mĩrĩre ĩtarĩ, ona kũndũ kũingĩ ũkaigua maũndũ marĩa ithuĩ tubati uko tukimaruta turi andũ twakorwo tutirahota kũmahingia. Ugakora mũndũ nĩ arerwo atirĩrĩ nĩ mwandĩke wĩra wa thirikari kana rĩngĩ mũndũ nĩ ararutĩra posta wĩra no wĩra ũrĩa araruta nĩ wĩra ũtarĩ na umithio. Ũguo tukahoya twĩtĩkĩrio kana tuheo kĩrĩa kĩgitũ. All the necessary documents kwa serikali, kwa the board of management, lakini the only thing watu wanafanya ni kutuweka tu box So imefika mahali tukaamua sasa mgomo is inevitable because miezi 7 ni kunjaribu, watu wamenjaribu. Tukiuma kũu Thika na waruti wĩra rũhonge rũrũ rwa posta kaunti-inĩ ya Embu maugĩte nĩ makũiga mĩro thĩ kũrũmĩrĩra kwa kũrĩhwo mĩcara yao kwa ihinda rĩa mĩeri 5 rĩu. Makuĩte mathĩgĩ makĩina nyĩmbo marĩ nja wa wabici cia posta kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa mĩhang'o ya motungata ma posta ĩrũgamĩte kwa ihinda. Aruti wĩra aya morĩtie thirikari na makĩria ministry ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire posta gũkũ bũrũri-inĩ kũmarĩha mbeca ciao cia mĩeri 5 na kwaga ũguo matigũcokereria wĩra-inĩ. Mahinyĩrĩirie makoretwo makĩrutĩra moritũ kumana na kwaga mbeca ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maremererwo nĩ gũkinyanĩria mabataro mao ma o mũthenya. Now we have children, we have kids, we have families who we take care of, we have rent to pay, we have a lot of stuff to do, but yet we come to work every single day. We'll come to 8 and leave at 5, yet we don't have pay. Tumechoka na tumekaa na tumesema leo ni siku ya mwisho. Hakuna mshahara, hakuna kazi. Gonetha urore ciana ici nini nie ndi mukuru ndigetie hanini ritaye na ndiraigwo na mbeca cia NSSF itire cia remito ngaru itaya thie itare mbeca ni ndakuhoya rekereria mbeca turihe mishara na rihe maundu maria mangi mothe magĩrĩirwo ni kuriho mivutho vandu va mĩeri 5 matire marĩvo na ndururu. Koguo turera thirikari tutigũcoka wĩra nginya rĩrĩa makarĩvo arĩa cia mĩaka 5. Kwĩna maũndũ mekĩkĩte kũrĩa posta, ũgakora kwĩna mismanagement ya mbia nyingi sana. Na nĩ tũrauria nake CEO wa posta Bwana Tonui nake makora mena prudent management ya mbia cia posta. Tũgĩtigana icio ciĩgiĩ posta tumũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa mĩhang'o ya ũkinyanĩria wa igeranio cia bũrũri cia arutwo a grade ya 6 na ya 9 nĩcio KPSEA na KJSEA nĩ irugũrĩtio guothe bũrũri-inĩ gĩtongoria-inĩ maabitha rũhonge-inĩ rwa gĩthomo makĩnyitanĩra na ahonge ingĩ cia thirikari. Mũrurumo-inĩ ũyũ wa igeranio cia bũrũri cia mwaka ũyũ nĩguo ũrĩ na arutwo arĩa aingĩ mũno marĩa mandĩkithĩtio na nĩ rita rĩa mbere kĩgeranio gĩa KJSEA gĩgũkorwo gĩgĩikarĩrio arĩa mehokeirwo wĩra ũcio makĩũrio wike na wĩigĩrĩrĩki. Wangui wa Mwangi na riboti ĩno makĩria. Gũgĩthererũka mũthenya wa Jumatatu, minista wa gĩthomo Ogamba Migos okereire gĩcigo-inĩ kĩa Bureti kaunti-inĩ ya Kericho gũtongoria mĩhang'o ya kũhingũra ithandũkũ rĩa igeranio na kũgaya maratathi ma igeranio cia bũrũri cia arutwo ya grade ya 6 na grade ya 9. This morning marks the start of the following national assessments and examinations. Kenya Primary School Education Assessment, KPSEA, for grade 6 learners, running from today, the 27th of October, to the 29th of October, 2025.
Kenya Junior School Education Assessment, KJSEA, for grade 9 learners, running from 27th of October today to the 3rd of November 2025. Kenya Intermediate Level Education Assessment, KILEA, for learners following the stage-based pathway, running from today, the 27th of October, to the 30th of October 2025. And the Kenya Pre-Vocational Level Education Assessment, KIPLEA, for learners following the stage-based pathway, which begins today, 27th of October 2025, to the 30th of October 2025. Mwandiki mukaru wa githomo kia muthigi Dr. Julius Bitok onake arokeire mihango otaino gicigo-ini gia Kibra kaunti-ini ya Nairobi akiuga thirikari ni ihariirie uria kwagereirie gukinyaneria igeranio ici. 3.4 million candidates, the highest in the history of this country. So this is a very special season for the country and for the Ministry of Education, and we are confident we are going to deliver a credible exam. KIPSEA, we have 32,843 centers with 1,298,089 candidates. KJSEA, we have 24,366 centers with a total number of candidates of 1,130,669. For KCSE, we have 10,771 centers with a total number of 996,078 candidates. Ritana ni riikitio kuri maabitha othe aria mehokeirwo ukinyaniria wa mihango ino ya igeranio ici makirwo marumirire mitaratara iria igitwo na metheme na ciiko cia guthoga igeranio. We call upon all our stakeholders, all our teachers and vigilators to ensure that they administer these examinations professionally. We don't expect anything short of professional administration of 2025 KJSEA, KAPSEA and KCSE examinations. All persons within an examination center, including center managers, supervisors, invigilators, security officers, and support staff, are required to surrender their mobile phones immediately upon receipt of examination materials, and these phones will be secured in designated lockers until the end of the day sessions to prevent unauthorized communication. Kaunti-ini ya Kirinyaga mihango ya kuhingura igeranio ici iterebetwo ni abitha munene wa githomo Joshua Mwangi akiuga thukuru iria iri na arutwo a KIPSEA ni 313 na cio iria iri na arutwo a KJSEA ni 260. KIPSEA twina ciana 11,000 na 834 na KJSEA twina ciana 11,000 na 663. Koguo no njuge Kirinyaga ni twihariirie wega hari kigerio giki. Gatagati ka arutwo aya maraikarira kigeranio kaunti-ini ya Kirinyaga omwe wao egukorwo agikarira kigeranio giake ari thibitari-ini. Mwana omwe wa mwanake na ari Kenyatta Hospital na nitauga ni athondekeirwo uria kigerio giake agwika. Kigeranio gia KIPSEA ni kia arutwo a grade ya 6 kuingira gikiro-ini kia junior secondary kuma grade ya 7 guku nakio kia KJSEA kiri kia arutwo a grade ya 9 gutiria githomo kia muthingi na kwerekera gikiro-ini gia senior. As these learners are sitting for their summative assessment this morning, they already have their 40%. What they are looking for is only 60%. And that has been the practice with KIPSEA, and it will continue with KJSEA. Girifotera Inoro TV, reto dekwa ni Wangui wa Mwangi. Thegi Wangui wa Mwangi ni riboti ona tugakendithiria arutwo othe maraikaira kigeranio ihinda riega na uhotani. Tugithi na mbere gicunje kia 80 harĩ igana kia mathirĩ ma ene kandarathi cia waki wa barabara itiganĩte nikirikitie kurihwo undu uria uteithĩrĩirie harĩ gucokereria kwa waki wa barabara nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. O nĩ kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya barabara bunge-inĩ ya bũrũri uria nowe mũmbunge wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga George Kariuki uria warĩte arĩ kaunti-inĩ ya Murang'a mwena wa Kigumo Toria Joseph Wachira aratariria. Kwa ihinda inene waki wa barabara nyingĩ cia rami gũkũ bũrũri-inĩ ũkoretwo kwamĩte kumana na mathirĩ kũrĩ ene kandarathi.
no riu kuringana na muikariri giti wa kamiti ya mabarabara bunge-ini ya bururi niwe George Kariuki uria nowe mubunge wa Ndia Kirinyaga ni ati aingi a ene kandarathi ari ni hamwe na barabara cia Mau kaunti-ini cia Kiambu, Murang'a, Nyeri na Nyandarua ni marihitwo ni thirikari ya Kenya Kwanza na uguo gucokereria waki wa mabara. Aha kiuga nyingi ciacio ciĩ gĩtaro-inĩ gĩa gatagati wa bururi. Thirikari nĩ ĩrĩhĩte 80% ya mathirĩ macio mothe. Mau roads ciĩ Nyandarua, ciĩ Kiambu na ciĩ Murang'a. Na barabara icio gũtirĩ barabara ona ĩmwe ĩtarathiĩ na mbere na gwakwo ũmũthĩ. Uge wake ũkinyitwo mbaru nĩ onjoria na atongoria arĩa mamumĩte thutha. Tingĩcitagũra thirikari tucoke tũmĩtiganĩrie. Waita kũhingũra bengi, ũikie mbia ciaku kũu, ucoke uge nĩ watiganĩria akaunti ĩyo. Gĩikaro-inĩ ngũrani, minista wa mĩgũnda Alice Wahome ona akiugĩte mabara maingĩ na makĩria Murang'a nĩ manjĩtie gũcokereria. Hii barabara itaisha, itafika mpaka huko Kangari. Karema Mwaro tũikũrũkie ũguo. Tumĩrĩ yo gatito. Na hene ngĩtũrarutia harĩa kaha-inĩ. Turingie yuke kiranga andu matigayuke kwiyaka na wira witu. Ihinda-inĩ riu mũmbunge Kariuki akihinyĩrĩria bata wa ũrũmwe wa ndũrĩrĩ ciothe bũrũri-inĩ. O mweri turioyaga athuri aitũ a Mount Kenya tugathiĩ tugacerera ndũrĩrĩ iria ingĩ, athuri a ndũrĩrĩ iria ingĩ kana magoka gũtũcerera. Marĩtie ũme kanitha-inĩ wa AIPCA werũ mwena wa Gakĩra Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa manyitĩtwo ũgeni nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ nĩwe Frederick Wang'ombe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gakĩra Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. President William Ruto ni ajĩrĩirie icera rĩake rĩa thikũ ithatũ kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa erĩgĩrĩire kũrũgamia kwanjĩrĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. President anjĩtie na kũrugũria barabara ya Kinamba gũthiĩ Mangich, Mũrindũko na Kureso ya Rũgongo o hamwe na mũbango wa kũramata mũtitũ wa Mau kũrĩa President oho atongoretie mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ ũcio. Integrated Conservation and Livelihood Program yenye umetuletea na asanti Mheshimiwa Rais kwa kushikilia, that has been launched today, breathes a new life into this shared vision, and it ensures that conservation is not exclusion but inclusion, not punishment but opportunity. Pale nyuma tulikuwa na matatizo, wananchi wanataka kupanda lakini hakuna miche ama hakuna seedlings ya kutosha. Now we have put together a comprehensive plan that is going to involve Kenya Forest Service and the National Youth Service working together to re-establish 300 nurseries in our forest areas and another 17 mega nurseries so that we can generate 1 billion seedlings every year for planting. And that exercise is already on course. Thutha wa gũikara kwa ihinda iraya nduma-inĩ kumana na wagi wa thitima, rĩu aikari a Kairũ na Kangaita marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenderera thutha wa kamweneni ka ũtheri wa thitima gũkinya kwao. Kũringana na aikari a matũra maya, wagi wa thitima nĩ ũkoretwo ũcoketie matũra macio na thutha, ta ũrĩa Boni Wathuku aratarĩria. Ningathoka kwamukira mwena wa studio togu wakorwo gitarĩria nĩ matwĩ kaunti namba 20 neno nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na muthenya wa muthi tuhurite kambi gũkũ mwena wa Mukure kuria aikari marokire kuroka kiroko kia muthi makorwo magithondekera ndaraca iria makoretwo makiuria thirikari ikorwo ikiruta wira uyu, no kuringana nao nio makorwo magitutarĩria matwĩre muthi monekire kana maroka moneka mena maruru na ringi mautwĩra mathina maria makoretwo makigera, kuona ati ndaraca ĩno rĩu nio marenda kwambia gwithondekera, no reke tunyitanĩre nao matwĩre niki gitumire maroke muthenya wa muthi. Twambĩrĩrie marĩtwa na ũnjĩre niki guthire muthenya wa muthi. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Njemima Nyaĩra, muikari wa gũkũ Mukure. Muthenya wa muthi tukire aha nigetha tware ndaraca ĩno, tuthinikite kwa ihinda rĩraihuma, na rĩu turatwĩtwo no nginya tunyitane tũtandũ maitura nigetha tũgĩe ndaraca tũhote gũtwara kahũa gaitũ tutegwĩthĩnia na kũgĩra mĩrigo na gũkũ ya ndũma tugatwara thoko hatarĩ gwĩthumbũra nigetha bikibiki ihotage kũingĩra, ona tukutuku cia hota nĩ irĩkĩragĩra ndaraca-inĩ ĩno. Kwa muthenya wa muthi mũramĩthondeka nake?
muthenya umuthi turamithondeka na miti na mbao na miti ni ithuĩ twĩgũrĩire gũtĩ mũtongoria ũtũgũrĩire. Ngatho tatira atiriri niki gitumire muthenya wa umuthi muroke ringi mwena maruru kana ringi muri akenu ndona mukiina karwimbo niki kirathi na mbere guku hamaritwa njitagwo Gladys Wanjiru wa Muriithi. Muthenya wa umuthi twi makani muno itura ria Njoka ni tondu wa gutunyitanire ni tondu ino ndaraca twiriro miaka over 20 years turatwiragwo ni tugwakiro he gacira tukithiagira shortcut karatuika ni gakuhingo na ni turenda gucokera ngavana wa iguru ngatho ni tondu wa gutugurira mugunda uyu na ri thutha wa gutugurira tukiro twetere mieri 6 kahua karerua turarema ni gutwara kahua na migongo tondu hara turaingirira ni heku ati ni hathuku muno ni hahinga na kivuri riu turatwe ni itua ithu atumia tukerire kiroko tutima kundu kendo tuke tuyakira ndaraca tondu gutire tutangika na nikio turagurire kinya mitio turacanga gucanga na gutire thirikari iratuteithiriirie iraturekereirie uguo itucuthiriirie oro uguo tuteceke no Ngai wa matuini atuteithirie nikio tuhotire guka kwenja na nikio twirutanire tukagura kinya miti turia tajira atiri mugeretie ukinyira atongoria anyu ningi mamuthondekerera cana maramwira ati hamarita makwa njitagwo Wambui wa Mwangi kana nyina Kaumboi ndi muikari wa Njoga. Umuthi tutire turakunda na kindu tukire aha thinacara ni tondu ni twina bata na ndaraca ni tondu na tugithima taneti ni tuhinyiririkaga muno tukuago na ngonia ngari gutire na twina handu tugurite tuige ndaraca riu uria umuthi tukire turakarite muno kwanja ona tuti makenu turakarite muno keirio gavana we iguru turakuhoya uke utwikirire na korwo njike indwa hetukeirio mbia uke o hari ikaro kia Njoga tondu nuokire no gituhoya kura na tugikuhe tugiguthura na ngoro emwe kogu twakwihoya njike wirehe wa Njoga uke utwire atirire ikari ma Njoga ndoka nyundu ni murero ndi muhitukirie milioni 50 cia kumwikirira ndaraca na nie ndire muhitukirie no waga gutwira oguo 2027 no ugatukora ngatho ucio ariguo uge wa ikari county-ini no na aria marathie na mbere kuga ati matura makaria-ini na guthie mwena wa Njoga maugite ati gukinyira utuku wa gukinya umuthi ni magukorwo makite ndaraca eno kuona ati atongoria aria makoretwo mehokete ni matiganeirie mahinda-ini maria magirire na makauga ati no maguthie na mbere na guthingiriria nigetha makorwo makiona wira wao ni wakinyanira handu ina Inooro TV gicokia mwena wa studio njitagwo Boni wa Thuku igwe Thegi Boni wa Thuku ni gutonia maundu marathie na mbere kwigariura ku county ya Kirinyaga ihinda-ini ri mwiroreri tukwamba kumuka o hanini tu ndugathie haraya ni turacokerera na mohoro mangĩ. Njitagwo Joy wa Machi. Na njitagwo DJ Mark Jojo Msapre nani mwingine wewe. Na o muthenya wa Friday thaa 4 na nuthu cia tuko. Nginya thaa 7 cia tuko. Tukurehagira mugithi no kaigua kenete na tugagucokeria ngatho cia mwanya muno makiria ni undu wa miakeo 10 ukoretwo gitwirorera na tukauga happy birthday Inooro. Happy birthday Inooro. Wawa. Inooro TV itago kokumago. Mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo. Mpenzi msikilizaji wa kaunti ya Embu, uko tayari? Wimwaro FM ikishirikiana na Jipange na Viusasa inakuandalia msafara wa kukata na shoka kwenye mtaa karibu nawe. Tunapasua kaunti ya Embu mwezi huu wa Oktoba. Jumatatu tarehe 27 tunaanza Moraro, tuelekee Gashuriri, Makima, Mashanga, Mutuavare, Kiritiri, Shiakago, Liando, kisha tumalizie Kidhemo. Kutana na wanahabari tajika wa Wimwaro FM wakiwamo Kabuteni Murimi wa Kamwendia, Mr. Big G na Baba Njeru KK. Pia tutakuwa na Mokaya Junior kutoka Viusasa, nayo mirindimo ya burudani ikiongozwa na DJ K Bush. Kwenye mix wanamuziki Sharon mtoto wa mama na Warugeko Mwene. Tuna zawadi chungu nzima, usikose. Njoo Jipange na Viusasa. Abuhi, ile ndo
Ndoe nĩ ngwendete. Nĩ njũĩ. Ndoe nĩ makagira rũcio rwitũ. Na ngamenya hena ũndũ ũrenda. Ndĩrenda ũngũrĩre mũgũnda. Ũrendio nĩ Zuri Land Investment Limited. Mwena wa Matu. Zuri Gardens Matu Phase 3. Ndagĩka 10 tu kuma Matu town. 2 kilometers off Kivandini Masinga bypass. Ciĩ hakuhĩ na macukuru. Maĩ nĩ maingĩ biũ na thitima ciĩkuo na beacons na barabara nĩ thondeke wega. 195 wagũra cash. Na warĩha na installment nĩ 200 mathate. Ũkaigĩrĩra deposit ya 50. Nayo balance rĩ ũkarĩha na mĩeri 6 tu. Namba nĩ 0768 999 333. Na nĩ ngũkũgũrĩra. Kana tũmacerere wabici-inĩ ciao Greensport Towers harĩa bypass ya Kamaki 6th floor. Zuri Land Limited, empowering Kenyans. I prefer buying veggies from Food Fit Mama Mboga because once the place is clean, they have these, they're given something that they put before they put their veggies. And the way she talks to you, she's kind, she smiles. Now, you see, you will go there and go there again. So when I asked her what's going on, she told me, okay, I learned from Food Fit. Before I used to boil it. I boil grains. I overcook. But at least after talking to her, I do it for 5 minutes. Afya bora huanza na chakula bora. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Before we said we were Kenya's #1 news app, but we've continued to redefine ourselves into Kenya's #1 app as we sit today. An interesting bit is about the identity of the app, which was developed by young students. We ran a competition in partnership with ISA, Susan Macau, and came up with a logo that is Citizen Digital today, and that was exciting, you know. Sort of not creating a product for ourselves, but having our young audiences guide us in how to lead in this space. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro na ro tukiuma nja wa bururi wa Kenya o hanini tu githurano kinene gia bururi turigainie wa Tanzania gigatabanio wa gatatu tariki 29 kiumia giki aikia akura milioni 37 magitanywo kunyita itemi githurano-ini giki. President Samia Suluhu ni umwe wa aria marahuranira giturwa giki na ni thutha wa kuyukia utongoria wa Tanzania thutha wa gikuo kia uria wari President Pombe Magufuli mwaka-ini wa 2021. Ahũranĩri angĩ 16 ni marahũranĩra gĩturwa kĩu gĩa president. Komishoni ya gĩthurano ya bũrũri wa Tanzania nĩrĩkĩtie meharĩrĩria ma mũthia mbere ya aikia a kura milioni 37.7 kũrika ndebe-inĩ tarĩki 29 mweri ũyũ gũthura president. President Samia Suluhu arĩ na itanya rĩa gũthurwo thutha wake kuerera ũtongoria kuma kũrĩ President John Pombe Magufuli ũrĩa wakuire mwaka wa 2021 kumana na moritũ magwetanirio na mũrimũ wa COVID-19. Samia Suluhu nĩonekire tarehire ũgarũrũku ũtongoria-inĩ arĩ mũtumia, ona gũtuĩka ica ikuhĩ nĩakoretwo akĩigĩrĩrwo nĩ gwathana na gĩthũri na kũhahithia mwena wa mũng'ethanĩro. Ona gũtuĩka andũ 17 nĩo marahũranĩra gĩturwa gĩa president, kĩama gĩa CCM kĩrĩa kĩratongoria bũrũri ũcio nĩgĩkirĩtie atongoria a mũng'ethanĩro na kũmaima mweke wa gũtabania kambeini. Mũtongoria wa kĩama kĩrĩa kĩnene mwena wa mũng'ethanĩro gĩa Chadema nĩwe Tundu Lissu kwa mũhiano aikirio ngono mweri wa kana mwaka ũyũ akĩgwetanio na ihĩtia rĩa kũgarũra thirikari. Agaikio ngono atindĩkagĩrĩria mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ithurano.
thutha wa mĩeri 6 nĩ acokire kũrekererio tarĩki 24 mweri wa 10 thikũ 4 tu mbere ya gĩthurano gũtabanio thutha wa igoti inene rĩa bũrũri ũcio kwaga kũmũnyita na mahĩtia. Ona kũhana oro ũguo nĩ aregete kuma njera akiuga kũrarĩ na mũbango wa kũmũiga thĩinĩ nginya gĩthurano gĩkinye. Nĩ aregete kũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩnene na kuga nĩ agatetia maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu. Mũnini wake John Heche onake nĩ aikirio ngono nĩ thirikari kiumia kĩhĩtũku. Muteti Luhana Mpina wa kĩama kĩa ACT Wazalendo kĩrĩa onakĩo kĩrang'ethanĩra na thirikari nĩ agirĩtio kũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩnene ona thutha wa igoti kũmwĩtĩkĩria gũgakorwo ndebe-inĩ. Maya mothe monekete ta itanya rĩa President Samia Suluhu wa kĩama gĩa CCM kweheria andũ a mũng'ethanĩro arĩa marĩ na ũritũ na uge ũteti-inĩ wa Tanzania nĩgetha agakorwo na thabarĩ hũthũ ya kũhotana. Nĩ akoretwo akĩmenererio nĩ kũnyita atongoria a mũng'ethanĩro mĩgwate hamwe na ateteri a ihoto cia mũingĩ. Angĩgathurwo, Samia Suluhu nĩwe ũgakorwo arĩ mũtumia wa mbere gũtuĩka President Tanzania thutha wa gũthurwo nĩ mũingĩ. Kĩama gĩa CCM nĩkĩo gĩtongoretie bũrũri wa Tanzania kuma mwaka wa 1977 rĩrĩa kĩombirwo, na ona thutha wa ũteti wa ciama nyingĩ kwanjia mwaka wa 1992 no kĩo gĩkoretwo gĩkĩhotana ithurano iria itabanĩtio kuma hĩndĩ ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Thengio Mũriũki nĩ riboti ĩyo. Tũgĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari ya kaunti ya Mombasa nĩ yanjĩrĩirie mũbango wa gũtheria taũni ĩyo na njĩra ya kũrogota gĩko kuma mĩena ĩtiganĩte ya kaunti ĩyo. Minista wa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ĩyo ya Mombasa augĩte mũbango ũyũ nĩ ũkũnyihia gĩko kĩrĩa gĩkoretwo taũni-inĩ ĩyo kwa ihinda iraya, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria kũgucĩrĩria agendi. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo kũguna ikundi cia mbeũ njĩthĩ kuma Mombasa arĩa magũkorwo makĩheo wĩra wa kũrogota gĩko gĩkĩ. Aikari na ya kaunti-inĩ ĩyo makoretwo makiorota thirikari ya kaunti ya Mombasa makiuga atĩ nĩ koretwo ĩtiganĩirie mĩhang'o ya kũngania gĩko taũni-inĩ ĩyo. Tatizo la taka lilikuwa donda sugu kwa miaka mingi, lakini kazi ya serikali si kudilidali, ni kutafuta suluhisho kwa yale matatizo yanayowakumba wananchi wa eneo lake. Nidhamu kwa takataka, nidhamu kwa maji taka, kwa sababu shida ya sewage pia imekuwa ni shida kubwa. Hii itaweza kuileta Mombasa irudi hadhi yake ile ya zamani, iwe ni mahali ambako si watalii tu, mpaka wawekezaji wataweza kumiminika Mombasa waweze kuwekeza. Tuko katika trial period. Hii ni period ya miezi mitatu ambao tunaangalia what are the teething problems that might come up. Alafu baada ya miezi mitatu sasa tutakwenda full blast. Na katika hii miezi mitatu tumeajiri vijana takriban 500 katika Mombasa nzima. Na baada huu muda wa trial period, pilot stage, tutaajiri vijana kama 3,000, tutawapatia tuk-tuks kila eneo ili taka mpaka ndani ya mitaa inabebwa. Kwa hivyo itakuwa si usafi peke yake, lakini pia tunadumuisha afya ya wakazi wa Mombasa. Mugithi wa Jipange na Viusasa ũrĩa ũrathiĩ na mbere kaunti-inĩ cia Meru na Embu nĩ ũhithũrĩtie mũhotani wa o mũthenya wa kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000. Nefdan Mushiri ũrĩa nĩ mwendia wa nduka taũni-inĩ ya Isiara amũkĩrĩte kĩmanjĩka gĩkĩ gĩa ciringi 50,000 akiuga kũhũthĩra mbeca ici kuongerera nduka yake. Ũmũthĩ mugithi ũyũ wa Jipange na Viusasa ũrahũra thabarĩ ya kwaranĩria na aikari a kaunti ya Embu ukiambĩrĩria na Muraro, Gacũrĩrĩ, Makema, Mashaga, Mutorofore, Kiritiri, Chicago na ũrĩkĩrĩrie na Embu tauni. Subscribe kwa Viusasa na 99 series na nikapata kusida 50k. Ulipigiwa na nani? Nilipigia na customer care wa Viusasa. Walipokuambia umeshinda 50k. Waliponiambia nimeshinda 50k nilifurahia sana, nikapita nikafurahi hata Isiara wote. Napanga kuweka stima kwa nyumba. Finished touring Meru County and we finished in Isiolo and Timau. Today we embarked in Embu County. Another things we are doing in Embu County, we are coming to award our daily winners. One of our daily winners came from Embu County, Isiara.
So we've come and awarded Moshiri 50,000 shillings, and we are very excited. The other thing that we are also doing here is to meet our subscribers that we are really enjoying to meet. And we've also met quite a number of content producers who have given us content, and they've also given us ideas that we will work with, and work with them together to produce content. Oria wari gavana wa kaunti ya Narok Samuel Ole Ntutu noria niwe muikaririgite wa rwonge rwa KEMSA bũrũri-inĩ nĩorĩtie atongoria othe arĩa marĩ Narok metikire kunyitana nĩguo gũkinya mwaka wa 2027 magakorwo marĩ gĩkundi-inĩ kĩmwe nĩguo makahota gũkorwo makiamũkĩra keki ya bũrũri wega nĩ ũndũ wa ũrũmwe wao thutha wa ithurano. Akiaria arĩ kanitha-inĩ wa Catholic wa Lolongoriani augĩte atongoria a kaunti ingĩ makoretwo makiamũkĩra keki ya bũrũri wega nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩathira manyitanaga nĩ ũndũ wa andũ ao, akiuga Narok makoretwo matakwamũkĩra maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa atongoria kwaga gũkorwo na ũrũmwe na oho matinyitanagĩra na thirikari. Nĩorĩtie mũingĩ wa Narok ũthiĩ na mbere gũikara na thayũ kuona Narok ĩrĩ na kabira ciothe, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kilgoris Junius Sankuri ũrĩa ũrĩtie Akenya metheme na atongoria arĩa maronekana ta mararehe ũteti wa kĩũkabira. Tunajua kuna mmoja wetu ambaye ataingia kwa meza na hatutakuwa na hii shida kidogo vile Neka amesema. Tulimaliza 70% of the problem tulifanya wakati huo. Tunataka tushikane na Zunguli tuendeleze tumalize zingine. Na safari ya kesho upangwa leo. Wakristo tuko sawa? We plan today so that 2027 tusirudi tena kulia hapa kusema tunahitaji hapa na pale. We have done it before, we'll do it again. Unajua kitu inamaliza watu ni kitu inaitwa ukabila. Na nyinyi mnataka tufuate ukabila ama umoja? Tutashikana ili kama wewe ni Mkisii, kama wewe ni Masai, ama Jaluo, ama Kikuyu, ama nani, Kuria, mtu yoyote Kalenjin anaishi hapa Transmara, ambaye mimi pia nasimamia, nataka tukue kitu kimoja. Na rĩrĩ thukuru irorete kũhingwo aciari nĩ mathingatĩtwo kũmenyerera ciana ciao kahinda-inĩ kĩa mĩeri ĩrĩ ĩrĩa magũkorwo marĩ rũtha rwa mĩeri ĩrĩ nĩ ũndũ wa thigũkũ ya Christmas o hamwe na mwaka mwerũ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ atongoria a kĩũteti o hamwe na kanitha mwena wa Nyandarua, Toria Simon Ngure aratarĩria. Igongona-inĩ rĩa kũhingũra kanitha mwerũ wa Catholic wa Rũtara mwena wa Olkalao Nyandarua nĩkuo atongoria maikĩtie mũgambo ũcio wa kũria aciari kũmenyerera ciana, kũrĩa gavana wa kaunti ya Nyandarua Ndagĩtarĩ Kĩarie Badirisha orĩtie aciari magĩe na ihinda rĩa kwarĩria ciana ciao nĩguo ciĩtheme na icera rĩngĩ marehera thĩna thutha-inĩ. Momenye kuna kifao. Usia ndio ni taruko na siasa sisi kulingana sita moja. TFC mama mtoro na siasa. Kaunti ya Nyandarua ikoretwo ĩrĩ gatagatĩ ga kaunti iria arutwo makoretwo makĩohanda, na kumana na ũguo gavana Badirisha akoria anake matũra-inĩ kwaga gũtuma ndũgũ cia wendo na arutwo. Lega kumulia nikiweka, lega kumulia kumwapa na kaniki, tuteidanie, lega sianisho, shikare musie, ihidare ya holiday, lega na wakinya hata kwa soka shukuru wale wamogi. Nĩ mũgambo ũnyitĩtwo mbaru nĩ MCAs mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua arĩa morĩtie maabitha a borithi o nao kũnyita itemi kũhũrana na njohi ngananio hamwe na ndawa cia kũrebia. Rĩu nĩ mũciana nĩ irahinga thukuru na ciahinga thukuru matirĩ na arutani rĩu megũkorwo me moko-inĩ ma aciari. Aciari metĩkĩre kũrora ciana ciao, metĩkĩre kũmatara maũndũ-inĩ mao mothe, nĩgetha ningĩ ihinda rĩa kinya rĩa kũhingũra thukuru makahingũra thukuru mena mĩtugo mĩega ũrĩa megũkorwo mahinga. Onake mũthikabu wa kanitha wa Catholic Diocese ya Nyahururu Joseph Batia nĩaikĩtie mũgambo ta ũcio agĩtarĩria atĩ ta kanitha nĩ makũnyita itemi gũtabania cikaro cia kwarĩria ciana o hamwe na aciari. Ithuĩ nĩ tũkũbanga mĩbango ihinda rĩu ona rĩrĩ raihu ũguo nĩ rĩgũkuhĩha nĩ ũndũ wa mĩbango ĩrĩa tũrĩ nayo ya gũkorwo tũgĩikara na ciana citũ, no twende ona kwaranĩria nao o ũguo tũthiaga kũmona cukuru, o ũguo noguo tũngĩenda
kumona me muciĩ. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thegi Simon Ngure nĩ riboti na riboti yangu iratwe mweke wa kwamba kuumuka o hanini tu twacokereria mwiroreri tũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ. Mwiroreri wa Inoro TV thabarĩ ĩno mĩaka 10 twamĩambĩkĩire haha na tũkoretwo tũgĩtirithania ithuĩ nawe ikinya kwa ikinya. Niĩ Harun Njoroge wa Mainangi gũthũrimĩra mohoro ma Inoro TV hamwe na kũrehera tabarĩra cia kĩguni ta uge waku gũkũria tũthiĩ na mbere gũtirithania tondũ Gĩkũyũ kĩaugire ndũgũ nĩ makinya. Happy birthday Inoro TV. Ni Kenya Bruce na kwenye Itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Surprise. Naftari goko ni kuturi. Kwa rote bona githigithia. Goko turi gwetagwo Bahati. Naikuru. Nĩ ndagĩka 25 25 minutes kuma Naikuru town nginya itura ria Bahati. Turendia na thogora wa 429,000 shillings peke yake. Okay. Ero rĩrĩa iturora turimaga mbembe, turimaga ngano, turekĩra beacon ngano-inĩ na gaka nĩ kanya gaku ga kwĩgwatĩra mũgũnda mwega, mũgũnda mũnoru. Nayo. Hũra thimũ namba 0758 70 70 50 kana wandike kiugo Bahati utume kuri 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. Ruiru Mabati Factory, abuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Woka ni ugima waku wa mwiri na thayo wa meciria. Santa Mo Hospital Keno Murang'a nĩ thibitarĩ wĩhotanĩire ũrigitani-inĩ wa mĩrimũ ta ENT, goita, kansa ya nyondo, fibroid na wagi wa ciana, oro hamwe na mathĩna mothe ma atumia. Ũkogomane na timu ya marĩgĩtarĩ marĩ na ũmenyo mũnene na wamũkĩre ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ndũgeterere ndariri cikwĩhĩre. Tũũrĩre thimũ ũmũthĩ 0722 887 596. Santa Mo Specialized Surgical Hospital Keno Murang'a. Harambe! Shamba! Harambe! Saito! Ahadu aito! Ni mũgwĩtĩkĩra kũgũra mĩgũnda ũmũthĩ kana mũgũtereka gĩa goro? Gũkũ gwĩtagwo Juja Farm na kwĩna mĩgũnda ĩna tĩri mũnoru mũno. Barabara nayo nĩ rami kuma Juja nginya harĩa center. Fahari Homes makũreheire buroti cina title deeds na thogora wa 499. Eni, ũguo nĩguo kũrĩ.
no tukurehe goko Jinja Farm muthenya o wothe uria ungienda na tugucokerie o gethe giko nakio. Site visit ni free of charge. Tuhore thimu namba 0704 000 1 kana tucereka Makis Nevers Building, third floor, office number 7. Harambe! Aiko! Ni uretha mabati ma kugita nyumba yaku magikiro na kirathi kia iguru uka Heritage Mabati Mills kuria tukwendagiria mabati ma gutura. Gura box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, Deca tiles na Euro tile hamwe na turathi cia cuma iria huthu, micumari ya kuhurira mabati na kiria giothe ungibatara hari kugita nyumba yaku. Kenerera delivery itari marihi guothe bururi-ini na marihi ma kahora kahora. Tuhurire thimu kana WhatsApp 0746 667 456 kana sherere www.heritagemabati.com ona kana factory ito Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Gikora turaga moyo mwathani ungikacokeria we no ngakena maumagarire matekuhura riboti tukaigue kiruya tukaigue karatina gutoikaine kuria maturaga o hari uri ndakuthaitha mwana wakwa uka family ciao igetigwo ire na maithori kurigwatiriri kathire ku ende gatagati-ini ka maya mothe kuri na mwihoko wa family ici gucokanwo na endwa ao ni tukwendete muno ni tukumisaga ungigoka ngone na maitho ma mwiru uyu ningakena na ngire Ngai ni thank you. Nyitanagira nanie Sam Njuguna tukihungura matura-ini na kurumirira makinya ma aria morire na tukamahundura na mucie thabarira-ini ya Wathire Ku na Inoro TV. Nitacokereria na rĩu tukimurika kuria iharo-ini timu ya FC 105 Starlet ya Naivasha ni igirite kimera kieru kia rigi ya NSL ya airetu na uhotani thutha wa kuhota timu ya Trans Nzoia Ladies FC na bao ĩmwe kwa noti ngucanio igithakirwo kiaro-ini kia ndege Naivasha. Athaki a timu ino maugite ni meharĩrĩirie gwika wega kimera giki thutha wa timu ĩyo kuoyo ni mũrũgamĩrĩri kĩũmbe wakiri Joseph Njoroge Ngigi kuma kuri kambuni ya kukuria mahua ya Nini Farm iria yeheririe urugamiriri wayo wa kibesha kimera githiru. Urugamiriri mweru wa timu ino ugite itanya inene ni gutigirira ni yagia na mweke wa kwambatira rigi nene ya airetu bururi-ini gugikinya muthia wa kimera giki kia mwaka wa 2025 na 2026. Kwa jumla game imekuwa poa, timu imekuwa poa, hiyo bidii imekuwa poa. Tushikilie hiyo bidii mpaka mwisho. Kwa leo nimeshukuru